haha ucokagĩra ithe tũna njĩra ya mwanya kĩgongona gĩtheru ũrecirio kĩrĩma-inĩ nĩ Elija mũthamaki ithe tũrigana kũmũconora wa mũthamaki ũramwĩtĩkia na mwaki kĩgongona gĩtheru ithe twatũgacina magongona kĩgongona gĩtheru amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho mwathani ithe tũtata mũthamaki nĩ ũka amũtũra muoyo twĩna wĩra kĩgongona kĩa matune ta Daudi oigire atĩ wamũhe ũhotani mũrũthi oka kũwataki rũru rwa baba wao ũkamũhe ũhotani ona nduba cioka akĩmenya ona ngori ya thũ ithe witũ no ũkũmũnena moko-inĩ ma kĩgongona gĩtheru ithe witũ no gwatũkĩwaga kĩgongona kĩa matune thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ithe tũhona kũhoya mahinda matiganĩte Jehova na ũgeka ona matũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ no ũkũhingia amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho mwathani nĩ thengiũ Ngai nĩ privilege ũtũhete awa mũthamaki atĩ twakũhoya ithe witũ no ũrĩtũheaga no ũrĩtũkagia kĩgongona gĩtheru kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai ndagĩkwo ithe witũ nĩ ũhega Ngai amũkĩra ũgoci na ngatho nĩ mĩhũmũ ya muoyo amũkĩra ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ Jehova amũkĩra ngatho nĩ kĩa tũrĩa na tũkanyua ithe Jehova mawĩkwa maku Jehova nĩ maingĩ igũrũ ritũ mũtũra muoyo korwo twamatara ithe witũ matingĩtarĩka kĩgongona gĩtheru no kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai tũigane wega Ngai amũkĩra ũgoci kĩgongona kĩa matune nĩkĩ tũngĩkũhe Jehova Ngai ithe tũmĩa tũrakeni mũthamaki indo ciothe nĩ ciaku Ngai tũtingĩgũthĩnjĩra ng'ombe kuona indo cirĩme nĩ ciaku kĩgongona gĩtheru tũtingĩkũhe mbeca kuona thahabu na betha nĩ ciaku Ngai no tũire gĩkombe kĩa ũhonokio Jehova tũthathaire twa kĩgongona gĩtheru gũthathagia kĩroko kĩa ũmũthĩ mwathani twatĩra twa kĩgongona kĩa matune tũiga ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho ũragĩtwĩra atĩ kĩgongona kĩa matune atĩ ithe witũ matũ maku me tayari kũigua gũkũra gĩtũ kĩgongona gĩtheru twaka ithe witũ twamũkĩria Jehova twagũta tũkatũ kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi kĩroko kĩa ũmũnda gũtenda kwambĩrĩria mũthamaki wĩ mwega Ngai nĩndĩracaya kĩgongona kĩa matune nĩ ũndũ wa ciana wa mũthamaki kĩgongona gĩtheru Ngai kĩgongona kĩa matune kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ aciari nĩo magathikwo nĩ ciana Jehova no ti ciana ithe witũ cithikagwo nĩ aciari Ngai ũi kĩgongona kĩa matune iguĩra rũciaro rwitũ matukũ matũratũra kĩgongona kĩa matune thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi kiugo kĩrakiuga atĩrĩrĩ aya ithe tũratũra kĩgongona kĩa matune makenyihia na mahoe mũthamaki matiga njĩra ciao cia waganu a mũthamaki na nĩ ũkahonia bũrũri wao kĩgongona kĩa matune tũrĩ haha kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ mũthamaki ti atĩ tũrĩega kana tũrĩ athingu mũthamaki na ũndũ wa thakame yaga tũrĩ twaha kĩgongona kĩa matune ĩtĩka ithe witũ gũtũigua wa mũthamaki ũhonie bũrũri witũ Jehova thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi mehia ma Firaũni matũmire marigithathi mothe ma bũrũri wa Misiri mathire mwathani Ngai kĩgongona kĩa matune nĩ tũkũhĩtĩirie ta bũrũri kĩgongona gĩtheru ndagũthaitha wa mũtũra muoyo kuona nĩ waririkana Isiraeli marĩ bũrũri wa Misiri Jehova marĩ itũũra rĩa Gosheni kĩgongona gĩtheru ũkĩhũrana na mahũra marahũrana bũrũri wa Misiri rĩ kũu Gosheni ithe witũ na ngui ndiakũgire kĩgongona gĩtheru ndagũthaitha Jehova ngĩrĩra kanitha waku Ngai ngĩrĩra ngoro cia athuri atumia ona ciana mũthamaki tondũ wega ithe witũ kũherithia andũ araganu kĩgongona gĩtheru ithe witũ arĩa athingu mwathani tũhithĩra ciana citũ Jehova tũhithĩre atumia aitũ baba tũhithĩre athuri kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi ndakũgoca ndagũtĩa ndakwambararia thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi Ngai mwega Ngai mũthingu aciari marĩ na kĩrĩro awa mũthamaki marĩ maithe witũ na gũthomithia ciana Ngai ithe witũ makinya wakuona mawĩra makaga Ngai angĩ makaga nginya kũ-graduate nĩ ndawa cia kũrebia Ngai ithe witũ igua kĩrĩro gĩkĩ kĩgongona kĩa matune ũgiria aciari maithori mũthamaki ũmahonokerie ũtũhonokerie ciana kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũtĩĩa ithuĩ ndakwambararia ngiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki ũikai kĩgongona gĩtheru tũririkanĩre Ngai wa matune na citũ Ngai na weka ũguo kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai Musa arĩa Firaũni atĩrĩrĩ matigũtiga gwata mahũngũ ma bũrũri wa Misiri Jehova na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matune ũhonokio nĩ witũ na ciana citũ ũhonokio nĩ witũ na athuri aitũ na atumia aitũ ũhonokio nĩ witũ na tũtarĩra kĩgongona kĩa matune ndakĩhoya kĩgongona gĩtheru roho waku mũtheru amakinyĩre o harĩa marĩ mwathani amarira mũgambo mekũigua ithe witũ na ithe witũ amarehe rũrũ-inĩ rwaku Jehova
baba Ngai kwa ithe witũ marĩ hana makanyu hatarĩ na ũhoro wa thogora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndagũtĩa ndakwambĩra kĩgongona gĩtheru ũkĩririkana bũrũri witũ wa Kenya Mwathani ndaũkomĩti na kũrĩ Jehova ũkĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũĩrĩre arĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ nĩ maracaya sector-inĩ ciothe kĩgongona gĩtheru arĩa marĩ biacara na ithuĩ marĩ akwandĩkwo kĩgongona gĩtheru ingĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrĩre mũndũ baba mwega harakũbatara Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ndakũgoca ndagũtĩa ndakwambararia Ngai kuona ithe witũ nĩ ũkũigua kĩgongona gĩtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndakwambara ndagũtĩa kĩgongona gĩtheru ũgĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtuĩka wega na ithuĩ mũthamaki ibata rĩa mũndũ nĩ ũrĩ kĩgongona gĩtheru gũtirĩ na ngithe tũngĩkara tiga wa mũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ndakũgoca ndagũtĩa ndakwambararia gũthiĩ na mbere ithuĩ tunakũhoya baba mwega ũraigua ithe witũ gũkagĩtũra thĩinĩ tũkĩgongona gĩtheru na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi ndahoya ndetĩkia ndacokia ngatho. Gũtũigana no tweremeia maitũ o tũrĩa twagira makino wakuona inyo na kugocwo tene na tene amen. Ndiagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ baba ngĩkwĩra nĩ thengio baba nĩ gũtwarahũra Ngai witũ ti kawaida ĩndĩ nĩ tha ciaku cia mwanya baba tondũ nĩ tũrakometio ũtukũ baba rũcinĩ watũringaringa ti kwagĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku ĩndĩ baba nĩ tha ciaku Ngai witũ ngĩkũhoya baba ngĩkwĩra Ngai baba tũririkane mahinda maya Ngai witũ nĩ tũkũrakarĩtie baba tũrekere twĩ ndungata cia atumia baba ona cia athuri Ngai witũ tũrekere baba nĩguo ahote gũtũrathimĩra kĩgongona Ngai witũ nĩguo twĩkĩre maũndũ manene Ngai witũ ngĩkũhoya nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ baba tũririkane Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire kwĩna igongona rĩ mbere itũ baba tũririkane Ngai witũ ririkana ndungata yaku Bishop John Gĩthire baba ndamũhitha na thakame yaku nĩ tondũ baba akĩharĩria igongona rĩrĩ Ngai witũ ndamwĩkĩra meciria maumanĩte na kũrĩ we baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire ndamwĩtĩria gĩkeno kiumanĩte na kũrĩ we baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ ti andũ aingĩ makenaga baba akĩruta wĩra waku Ngai witũ ĩndĩ baba mũhithage na thakame yaku Ngai witũ akiumagara na akĩũka Ngai baba mũhithage Ngai witũ mũhithe njegeke-inĩ handũ atangĩhota kuoneka Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire baba arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ atĩ nĩguo kĩhore mwaki baba monekanĩre Ngai witũ magakwĩrira baba ndiru nao tondũ nowe ũngĩhota Ngai witũ ithuĩ tũtingĩhota baba kwĩna ndungata ciaku baba cia nyũmba ĩno Ngai witũ ririkana ndungata cia atumia ona cia athuri baba tũririkane nginya ciana nini baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire ona iria cikuĩtwo nĩ ciana nĩ aciari baba maririkane Ngai witũ ũrĩa wothe ũkũingĩra gate-inĩ ĩrĩa baba akuhanĩtie maũndũ make baba monekanĩre Ngai witũ tuhingũre matũ maitũ baba kĩrĩa tũkwĩra Ngai baba tũkorwo nĩ gĩa kũnyita Ngai witũ o ta ũrĩa mũciari aihũragĩra mwana irio mwana ahũna baba akera mũciari nĩ ahũna baba reke tũhũnage tũtegũgererũka Ngai witũ nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha baba ngĩambararia guoko Ngai baba ngĩkwĩra tũiguĩre tha baba tũrĩehia Ngai witũ tũiguĩre tha baba tũrĩehia Ngai witũ nĩ tũcukĩte kĩgongona gĩaku nĩ tũcukĩte kĩgongona gĩaku baba tũiguĩre tha baba tondũ haha nĩ tũkaga kũnyua maĩ Ngai witũ gĩkĩ nĩ gĩthima baba na nĩ tũraujuga maĩ Ngai witũ tũiguĩre tha baba twĩ ciana ciaku baba ndũgatũrekererie baba tũiguĩre tha baba tũiguĩre tha Ngai witũ ngĩgwĩta nĩ ũndũ wa nginya ndungata yaku mĩiguĩre tha baba mĩiguĩre tha baba mĩiguĩre tha baba mĩiguĩre tha baba nĩ tondũ ng'ondu ciothe ũmĩheage baba ndĩrĩ yahũra Ngai witũ baba ciũkaga Ngai baba cithirĩte cigacoka ciĩ thayũ Ngai witũ nĩ tondũ baba nĩ wĩkaga maũndũ manene baba tũiguĩre tha nĩ tondũ baba wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire baba ngũkũhoya na macio manini ngĩmenyaga ona marĩ itanakũhoya nĩmo maingĩ nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen amen amen. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo na roho waku mũtheru we wĩtagwo Jehova Ngai rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wombire igũrũ rĩrĩ mũthamaki na thĩ ĩno tũtũũraga nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku mũgambo waku Ngai ũtarie o ta mũrurumo wa maĩ maingĩ watũranagia mĩtĩ ya mũtitũ mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya
wathaga rũhuho rwĩna hinya rũingĩ rũgakũigua na rũgagwathĩkĩra. We wiki nĩwe ũĩ mũigana cia njata cia matu-inĩ Mwathani. Nĩwe ũtũmaga njata mũthamaki na mweri kinyanagĩrie ũtheri ũtukũ. Ũgatũma riũa Mwathani rĩtũrehere ũtheri mũthenya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ Jehova mũnene wa ita. We ũrũgamagia makũmbĩ marĩ na hinya mũingĩ makarũgama magakiraki. Rĩĩtwa rĩaku nĩ Jehova Ngai mũnene wa ita. Ndĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sera nĩ ũnjũĩ Ngai. Nĩ tondũ ũthuthuragia meciria maya makwa ũkamona na ũkamamenya ona itaneciria. Ũgathuthuria maitho maya makwa ona itanona Ngai witũ nĩ ũkoragwo ũĩ. Ũgathuthuria kanua gaka gakwa na rũrĩmĩ rũrũ na itanaria Ngai witũ ũkamenya ciugo iria ndĩruta. Ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ nĩgetha ngwĩhithe nĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wakwa. Ũthuthuragia tuco twa ngoro ĩno yakwa kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai wakwa ũkamenya kĩrĩa gĩkuo na kĩrĩa gĩikarĩte kuo Mwathani. Jehova nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa. Moko maya makwa Mwathani ona itanatanga na itanahutia nĩ ũmoĩ. Ndahoya gũtherio ciĩga ici cia mwĩrĩ wakwa Ngai. Magũrũ maya makwa makiumagara makĩranga na magĩkinyanga Ngai. Ũgakorwo ũkĩmenya kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Theria na ũnyamũre ta ngombo na ndungata ya wĩra waku Ngai. Nĩgetha nduĩke wa kwagĩra na gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Rũcinĩ rwega njata yake warie mathaithana makwa maiguo nĩwe. Nĩ tondũ maandĩko matwĩra watũheire matũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ. Ũgĩtũhe maitho nĩ tondũ nĩ ũrĩ maitho Ngai. Kiugo kĩambĩrĩria gũtwĩra ngoro ya mũthamaki ngoro-inĩ yaku Ngai. Ũguo noguo na ithuĩ ngoro citũ irĩ harĩ we kĩgongona kĩa ma. Rũcinĩ rwega twĩna mathaithana Ngai witũ. Tuthikĩrĩrie no tũigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai. Ngĩgũcokeria ngatho na ngĩkwambararia na ngĩgũtĩĩa Ngai. Ngĩrũgama na maandĩko maku thĩinĩ wa Psalms 127 Mwathani. Ũhoro wa Jehova Ngai witũ ũrĩa ũtwĩrĩte ciana nĩ ngerenwa yumaga na kũrĩ we. Atĩ maciara ma nda nĩ Jehova Ngai witũ tũwe nĩwe ũtũheaga. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai. Iria Mwathani ũtũhete ta ngerenwa njega yumaga na kũrĩ we. Iria ũtũhete Mwathani Ngai mwene hinya wothe irĩ kĩheo kiumaga na kũrĩ we. Maandĩko manjĩraga ciana nĩ igai riumaga na kũrĩ we. Ti-itherũ magai-inĩ maingĩ mũndũ wa thĩ Ngai witũ egwatagĩra. No igai rĩa ciana Ngai witũ riumĩte na kũrĩ we. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia na ndagũtĩĩa. Ndarũgama gũgũcokeria ngatho igũrũ wa ciana iria ũtũhete. Kuona Ngai witũ mũthamaki nĩ ũratwaranire na wa ithe witũ wa igũrũ. Ihinda rĩrĩa maraikaragĩra igerio ciao kĩgongona kĩa ma. Mwaka mũgima tamu ithatũ matũrĩte cukuru Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ndĩ na ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Ngai. Ngĩgũcokeria ngatho na ngĩkwambararia na ngĩgũtĩĩa Ngai. Ngĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe nao. Nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega ũkamarĩithia ithe witũ wa igũrũ. Ũkamarĩithia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko. Hamũkĩra ngumo na ũgocio na gĩtĩo na riri-inĩ ciaku Ngai. Thengio Mwathani mwega nĩ ũndũ wa arĩa marathiaga day school. Baba mwega ũkĩrĩa mũndũ arahũthagĩra agakinya cukuru Mwathani. Irĩ ngari Mwathani irĩ nduthi irĩ gũthiĩ na magũrũ Mwathani. Nĩ tuonete ũtugi waku na tha ciaku igũrũ rĩao Ngai. Baba rĩu maragomanirie mwaka ũkoretwo wĩ Ngai hamwe nao. Tũtingĩrira gũgũthaitha kũrĩa tũgũthaithaga igũrũ rĩa ciana citũ. Tũtingĩrira ũtungata ũrĩa tũgũtungataga Mwathani. Jehova rĩĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo Ngai witũ. Thengio Mwathani nĩ ũrĩa marĩ boarding Mwathani. Tũramatwaraga Ngai witũ tũkamatiga cukuru tũkainũka mĩciĩ. Tũgakwĩra tũmenyerere ciana citũ no cigitĩre Ngai. Ũndũ ũcio ndirawoya oro ũguo Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe ũramaikaririe. Ũramagitagĩra wĩiro-inĩ wa nduma Ngai. Ũrakamamũrania na mĩrimũ ya mũmitũko ĩrĩa yũkaga na nduma. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo. Ũratindanagia nao mũthenya Ngai witũ. Ũkamagitĩra kũrĩ maroho marĩa magomanaga mĩaraho. Ona mĩguĩ ĩrĩa thĩrĩ
rĩrĩkaga mũthenya Ngai ngagucokeria ngatho na ngakwambararia na ngagũtĩĩa Ngai ngaiga ngumo na ũgocira gũcokerera nĩ tondũ nĩ ciaku Baba rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ rĩrogocwo tiripu marathiaga kũndũ kũraihu na gũkuhĩ Mwathani matirĩ mona ũru njĩra-inĩ magĩthiĩ na magĩcoka ndarũgama gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia Mwathani hĩndĩ ĩrĩa Hana arathiaga Shilo na ruo Ngai nĩ akenire agĩcoka Shilo na ngatho agĩkwambararia na agĩgũtĩĩa Ngai witũ na ithuĩ Mwathani nĩ tondũ ciana icio nĩ tũracihoyagĩra nĩkĩo twacoka haha theru hetanĩtio na rĩtwa rĩaku gũkwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa mekĩte maũndũ mega thengio nĩ kũmarũĩrĩra kũrĩ igerio iria irarĩ mbere yao Mwathani nĩ tondũ nĩ irakinyire mũico the rĩu Ngai witũ nĩ mainũkĩte nĩ tũragũtĩĩa na tũgakwambararia na tũgakwĩra nĩ wega kĩrĩa marahandire Jehova mĩaka ĩyo na Ngai ona mũthenya wa kũgetha rĩrĩa makanĩrĩrwo kĩrĩa mũndũ anyita twahoya Ngai witũ gĩgatuĩka gĩa kũrathimwo nĩwe kĩmatemere njĩra ya ũtũũro Mwathani kĩrĩ kĩnene na kĩrĩ kĩnyinyi Mwathani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai mũgai ũrĩa twahoya nĩ kĩrĩa mwana akainũkia Mwathani ũgatuĩka Ngai witũ wa kũmarathima na kũmatemera njĩra arĩa marakorire maũndũ maritũ Mwathani Ngai witũ matikone tarĩ kũmanyũrũria twaneana ngoro icio na kũrĩ we ũtihagia mohe wega Ngai mũthamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega twahoya maririkane no maiguĩre tha ithe witũ wa igũrũ rĩu maũndũ mothe Ngai witũ twamaneana harĩ we service ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twamĩambararia na kũrĩ we Ngai igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ Mwathani twarĩneana na kũrĩ we Ngai ũharĩrie ngoro citũ hamwe na mũthĩnjĩri witũ Mwathani o hamwe na athuri na atumia na ndungata ciaku ciothe Ngai ũtũtue ũmwe Mwathani nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ hamwe na nĩ wega-inĩ waku Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai Roho Mũtheru ndahana ndacokia ngatho amen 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 Ore Baba nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku tũgwĩtaga kĩhoti nĩ tondũ nĩ tũhotagĩra Ngai witũ nĩkĩo tũtangĩnoga gũka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai wa Isiraeli wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi mũtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩkĩo tũkĩranirie na nyoni cia rũcinĩ Ngai ona ithuĩ tũgũthathaiye twanokĩra gũthi maũndũ-inĩ maingĩ tene matagũkũgocithia no rũcinĩ rũrũ tũkĩrĩte tũke nyũmba-inĩ yaku tũgũtĩe Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire Mwathani ko tũtikuonete Ngai witũ tũtingĩroka rũcinĩ rũrũ Ngai no nĩ tuonete ũtugi waku na magegania maku nĩkĩo twarahũkĩte Ngai tũke tũkwĩre nĩ wagĩrĩire Mwathani ũratwĩrire na kiugo gĩaku atĩ watũmire ndungata ciaku cikohore bunda mũthamaki na cigĩcoka gũtuĩka wa gũgũtwarĩra bunda ĩyo mũthamaki na ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ o mũndũ oke egwatĩre kĩrĩa ũmũtũmĩte mũthamaki aingĩ aitũ nĩ tuonete Ngai wa Isiraeli nĩkĩo tũkĩte gũkwĩra nĩ wagĩrĩire na arĩa tũtonete Ngai no twetereire kuona mũthamaki tuona handa maũndũ kanitha-inĩ maingĩ Ngai na tũkaga kũgetha Jehova no nĩ tũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki tũgacoka gũtuĩka a kuona umithio Ngai nĩkĩo tũkĩte gũkwĩra nĩ wega Ngai amũkĩra ngatho na ũgoci mũthamaki Ngai witũ maithori tuonaita kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tũgethete Mwathani tuonaga gũkĩrĩrwo tũkarigwo kũrĩragwo nĩkĩ tuonaga andũ makĩgoca rĩtwa rĩaku tũkarigwo gocagwo nĩkĩ no rĩu tũrakũgoca nĩ tondũ nĩ tuonete kĩrĩa gĩtũmaga ũgocwo mũthamaki nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai aingĩ aitũ tũtiũĩ gũkũhoya mũthamaki ũtũrutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũtiũĩ gũgũthathaiya Ngai witũ no rĩu nĩ tũmenyete Ngai nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu ndiũĩ ingiuga atĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ndiũĩ ũrĩa wĩtagwo Ngai nĩmenyete wĩ marĩtwa mecama Ngai nĩ tondũ onani nĩ ũngenetie Ngai wa Isiraeli nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria Ngai witũ twaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai tũtiakĩũĩ ona tũtiakĩiguĩte mũthamaki watũmire magũrũ maitũ Ngai matwethererie gũkũ Ngai witũ
aingĩ tũtiakĩũĩ Ngai wa Isiraeli. Niwe watumire magũrũ maitũ ũgĩtwathĩrĩria gũkũ Ngai, tũtingĩheana ũrĩa mũndũ okire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, aingĩ tuokire na njĩra cia mwanya Ngai, no ũgĩtũkinyithia gũkũ Ngai, nĩkĩo twakwĩra nĩ wagĩrĩire Baba. Tutikauma ũguo Ngai witũ nĩ tũkuonete Mwathani, nĩkĩo twagũcokeria ngatho. Tuokire tũgĩkora ndungata ciaku Ngai cigĩtũnyita ũrĩa twatariĩ Mwathani, tuona makora tũkamoria ciũria nditũ Mũthamaki, matirĩ matũthinĩkania Mũthamaki, matũcokagĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai witũ. Tũrathimĩre o Ngai, tuonarie ciugo cikamakinyĩra ngoro ciao cikainama, turekere Ngai nĩ tondũ Ngai ti kũmenya nĩ kũrigwo Ngai, twagĩgũtĩa na twakwambararia Ngai wa Isiraeli, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mũthamaki. Igongona rĩa mũthĩ nĩ rĩa gũka gũkwĩra nĩ tũkenete Ngai, nĩ tondũ nĩ tuonete umithio Ngai witũ, nĩ tuonete kĩrĩa tũhandĩte Mũthamaki, na arĩa tũtonete Ngai witũ nĩ tũĩ no tũkuona Ngai. Mwaka ũtanathira nĩ tũĩ nĩ tũkuona Ngai wa Isiraeli, nĩ tũkũgetha na njĩra nene Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrugũte Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ũgĩtũratarĩra thirĩ ũtũrekere Mwathani, tũrekere rũcinĩ rwega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩkanagĩra. Kĩgongona kĩa ma tũngiuga tũtiĩhĩtie Mũthamaki nĩ tũgũkũhenia. Twahera mehia maitũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, marĩa tũĩ ona marĩa tũtoĩ Ngai waitũ, nĩgetha Baba ũtũthambie na mũthobi waku na nĩ tũgũthera. Kĩgongona kĩa magithiti ũretagwo nĩ Ibrahimu, ũgetwo nĩ Isaka ona Jakubu, na ithuĩ nĩ twathengerera harĩwe rũcinĩ rwega Mwathani, tũkĩenda Mũthamaki gũtherio ngoro citũ, mĩĩrĩ ona meciria, tũkĩenda Mũthamaki mũigua tha ũtwarĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũraigire Ngai wa kĩrĩkanĩro tũmenyagĩrĩre mũthenya wa Thabatũ, tũkaũtĩa na tũkawamũra Mwathani. Tũkwamũrĩire mũthenya ũyũ Baba nĩ tondũ nĩ wĩkaga wega, ũtũhete thikũ 6 cia kũruta mawĩra maitũ Ngai. Ĩndĩ mũthenya ũyũ Baba ũkauga Mũthamaki nĩ waku kĩũmbe, nĩ tũheage Mũthamaki gũgũtaũkwo na gũkũmenya, tũheage Mũthamaki wa thayũ Jehova Ngai kĩo gĩa wĩra waku, reke tũrĩagwo nĩ kĩo kĩa wĩra waku Mwathani. Ngoro citũ reke itũrie ũhoro wa ma Mwathani, ngoro citũ Mũthamaki ciage mathangania nĩ tondũ wĩ Ngai. Wekana ũguo ndakwambararia ndagũtia ndaiga wĩ Ebeneza, hau tũkinyĩte Mwathani nĩwe ũtũkinyĩtie Ngai, kuma Januari nginya mahinda maya nĩ ũtũmenyereire, nĩ tondũ ũratwathĩrĩirie muoyo Mwathani, ũratwĩra kaburi-inĩ ndũgocagwo na ndwambararagio, nĩkĩo ndagũtĩa nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Mũtũra muoyo nĩ thengio, nĩ thengio, kĩgongona kĩa ma nĩ thengio Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Mũtũra muoyo Ngai wa Isiraeli, ririkana nĩ aingĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ, marĩ mawondi ona marĩ mĩciĩ-inĩ, aba ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ, ngoro ciao cinamĩte nĩ tondũ wa gũturwo, ngoro ciao na mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na thayũ Mwathani. Mũtũra muoyo Baba nĩ ndagũtĩa, mũtũra muoyo nĩ ndakwĩnyihĩria, aba ngĩgwĩta Mũthamaki nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũciĩ wa matu-inĩ, aba thĩinĩ wa thitoo yaku nĩ ũrĩ Baba na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Aba Mũthamaki kũrĩa guothe arĩa maraturwo Ngai, ũka Mũthamaki nĩgetha ũtuĩke ndawa na mayo na cindano, nĩgetha Mũthamaki mahonio nĩwe Ngai wĩtha. Kĩgongona kĩa maithuĩ Baba nĩ tũretwara na magũrũ, nĩ tũrahuhia wega Baba nĩ twagũtĩa, nĩ tondũ Mũthamaki wa gũtũhe Mũthamaki ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona arĩa marĩ mawondi marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ, Mũthamaki wa thayũ Baba angĩkorwo nĩ gũkwĩhia makwĩhĩtie, Mũthamaki ndahera ithenya rĩao marekere, angĩkorwo Mũthamaki mũigua tha nĩ magĩte kũigua uge waku. Kĩgongona kĩa ma maririkanie nĩgetha macoke magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha ũmahonie Ngai wa
kĩrĩkanĩro nĩ aingĩ mũthamaki watho maimĩtwo thutha nĩ ihumo ciao mũthamaki watho nĩgetha matigatorie ndwari oi gũtirĩ ndwari ũtahonagia honania Ngai wa kĩrĩkanĩro ndwari nyingĩ iroka mũthamaki ikagomera family Jehova igatunyũkithia aciari ciana ona igatunyũkithia ciana ciao mũtũra muoyo ona ciana igatunywo aciari ao mwathani oi kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ githĩ ndũtwathĩrĩirie muoyo ndagwĩta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya handũ wa Roma mũthamaki ngĩtia thayũ thĩinĩ wa mĩrĩ ya andũ aku mũthamaki mĩrĩ itũ ti ya kũrwara ĩndĩ nĩ ya gũgũtungata thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ũtwĩtĩte mũthamaki nĩgetha tuohorithie arĩa mohetwo ũtwĩtĩte mũthamaki nĩgetha tũinamũre ngoro iria cinamĩte ũtwĩtĩte nĩgetha arĩa marĩ na wonje wa kĩroho mũthamaki wohoke kĩgongona kĩa maharũrũka ũhonanie mandwari ici harũrũka ũhonanie mĩrimũ Jehova Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtahotaga Ngai mũthamaki watho ũrĩ na hinya igũrũ rĩa hinya wothe ndathĩrĩria ũhonio Jehova ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ũratwĩrire tũngĩteng'era tũrũgame tũnyite hĩa cia kĩgongona nĩ ũgatũrũĩrĩra mũthamaki wa thayũ kĩrũĩrĩre aya marĩ mathibitarĩ marĩ mawondi marĩ na mĩrimũ mũthamaki ĩna marĩtwa manene gũtiramakania nĩ marĩtwa marĩkũ marerwo marwarĩte mĩrimũ ĩndĩ baba gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhota kwĩhoneria mahonie nĩgetha mĩrĩ yao ĩcoke thayũ na yacoka thayũ mũthamaki matikariganĩrwo nĩ ũrĩa ũmekĩte Ngai wakwa weka naguo nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia arĩa othe makuĩte na rũa rwa nda me moko-inĩ maku Jehova ngenge iria ikuĩtwo itikũhuna ngenge iria ikuĩte nĩ igũciarwo mwathani gũciarwo anabii ona atũmwo mwathani gũciarwo ndungata ciaku cia thĩnjĩri Ngai gũciarwo ndungata ciaku cia hunjia mwathani gũciarwo mũthamaki watho mũgũtĩithia Kristo mũtũra mweka na ũguo magitĩre na ũmonekanĩre waba weka na ũguo ndũgetĩkĩre ngenge iria ikuĩtwo mũthamaki ihune ona aciari aya marware kana mathinĩkane baba ndaria muoyo Jesu kĩgongona kĩama ndaria kũhitho nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha na mũtugi weka na ũguo nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia ndaririkana Bishop John githiri ndamũneana na kũrĩwe oi Ngai ũramwamũrire arĩ o mwana mũnini baba arokania nake Jehova ũrĩa arakũra Kristo oi anathinĩkanio anameno mũtũra mwana korwo thiritũ-inĩ mũthamaki watho ya anabii yaku mana mũgarũrũka Jehova makagĩa mũgarũ nĩ tondũ wa roho wa ũiru Jesu kĩgongona kĩama mũgitagĩre mũheage ũũgĩ mũtũra muoyo ndagũthaitha Jehova mũtũra muoyo hingũraga matũ make biũ Jehova gĩkĩro kĩa roho waku nĩgetha baba akagĩta kũigua o mũgambo waku maitho make ma kĩroho mũthamaki ndũkaneke matumumanio mũthamaki mahingũre o biũ mũtũra muoyo na nĩgetha ũmuonere mĩaka 10 ũrĩa mũthamaki watho ũgakorwo kũhana Jehova ndũkanareke mũthamaki athinĩkanio ndũkanareke mũthamaki mũigua tha agendero afandaria mbũtũ ya mũciĩ wa matu-inĩ ĩmũgitagĩre kona ciothe mũtũra muoyo ndamwĩtĩria ũgitĩri wa matu-inĩ ndamwĩtĩria ũgitĩri wa matu-inĩ ndamwĩtĩria ũgitĩri wa matu-inĩ anatuĩka kĩmene mwathani watona nĩ arĩa metainio Ngai ona arĩa nyũmba yake kĩũmbe mwathani no gũtimakanagia tondũ we nĩwe ũthuraga na nĩwe wamũraga Ngai wa kĩrĩkanĩro ndamũneane harĩ wo mũtirĩrĩre ndamũneane harĩ wo mũtirĩrĩre ndamũneane harĩ we mũthamaki na nĩgetha mwathani ũmuonagĩre otorĩa ũroneire Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ onake muonagĩre Ngai ũrerire Musa harĩa arĩ nĩ hatheru gatũrũme gothingu no ũtheririkana harĩa arũgamaga nĩ hatheru nĩ ahatĩaga Ngai wa kĩrĩkanĩro endaga o tũrathimo o torĩa arathimĩtwo Ngai angĩkorwo thĩinĩ witũ kwanagia roho mũru wa ngungo angĩkorwo thĩinĩ wa andũ aku kwanagia roho mũru anathĩrĩria kĩrathimo gĩkaga gũkinyĩra ciana ciaku kũrĩ athuri atumia anake na airĩtu na ciana nini angĩkorwo twanagendero mwathani angĩkorwo ndungata ciaku managendero nĩ roho mũru ũkagiria aba kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyanĩre eheria nĩ tondũ nĩ wĩkweheria maroho mothe ma rĩera-inĩ mangĩthamaka matũmĩte kũrĩ we nĩ makũmwo na makanio nĩ we Ngai na nĩgetha irathimo iria twathĩrĩria igatũkinyĩra na nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa arekereria gĩgatũkinyĩra nĩ tondũ ũraiga mwana
Jehova nĩ oĩ mũgambo wa mũciari, ona mũciari nĩ oĩ mũgambo wa mwana Mwathani. Ndũkanareke tũgenderwo tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu ona ciana nini, tũririkanage na ũgatũgitagĩra Mwathani. Wekana ũguo pastors othe thĩinĩ wa kanitha wothe, andũ arũma wa Theophilus, me moko-inĩ maku mũtũra muoyo. Ndũkanareke magenderwo nĩ mũcukani, ndũkanareke mahehererwo nĩ roho mũru wa kũmenana, ndũkanareke magenderwo nĩ roho mũru Jehova Ngai wa ũru, ndũkanareke roho wa huko magendere Mwathani. Jehova marũgamagie nĩ tondũ wĩ Ngai hoti, Jehova mahandage nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Jehova kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ gũkwenda tũkwendete Mwathani. Gĩtũtũrĩrie ũthingu na ũhoro wa ma. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, ũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kiumanĩte na kũrĩ we. Wekana ũguo twagũtĩĩa mũno, twakũgoca mũno, tũkiuga wĩ Ebeneza na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Tatũ-inĩ waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Tũgũkomete Jehova Ngai, kũrĩa tũgũkomete tũtekwĩiguana, no na nĩ wega Mwathani ũtwarahũre. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega Ngai. Rĩĩtwa rĩaku Baba witũ rĩrogocwo nĩ ũndũ wa gũtũũkĩria itanda-inĩ Mwathani. Angĩ maraire magĩturwo nĩ mĩĩrĩ, no nĩwona nĩ wega Mwathani ũmarahũre na macoke gwĩtwara na magũrũ mao Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thengio nĩ ũndũ wa ũguo, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Angĩ maraire mĩtaro makomete Mwathani witũ, na nĩ ũrekire mokire Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wona arĩa tũtangĩtara Mwathani witũ, arĩa matoneka mekiene gũkũ thĩ Jehova Ngai, no we wĩ matu-inĩ nĩ ũĩ mekiene mbere yaku Ngai witũ. Ndathĩrĩra ciana iria ikomete mabarabara-inĩ Ngai witũ, ona iria ciĩ mĩtaro Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ona arĩa maraire manyuĩte njohi makarĩo makoma mabarabara-inĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ maroka kuona ũtheri waku na wamarahũra. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndauga nĩ wega. Nĩ wega Ngai witũ. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa andũ acio ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Jehova Ngai. Ngĩkwĩra nĩ wega nĩ gũkĩria ũmwe witũ Mwathani witũ. Kũrĩ mataretwara na ndũnarora wonje wao nĩ ũmarahũrire Ngai. Nĩ tondũ we ndũroraga ũrĩa tũtaria ona kwĩhumba ona kana gũikara Mwathani. Ĩndĩ we wĩkaga ta ũrĩa we wendete Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe ũrũrĩte ũgĩũkĩranagia Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa mũgambo ũrĩa waririe atĩ o mũndũ wothe ũkomete ũkĩre Ngai, no ndũnagweta nũ Ngai witũ. Mokĩra othe Mwathani, cũthĩrĩria acio me mĩtaro na matokĩrĩte Ngai, ĩtĩkĩra kũmokĩria Ngai witũ. Thengio Ngai witũ. Marwaraga ironda nene Jehova Ngai, makarwara mĩrimũ mĩnene Ngai witũ, matirĩ mũrũmbũiya Ngai, no we nĩ ũmarũmbũyagia nĩ tondũ nĩ ũmarutaga kuo. Nĩ ũmarutaga kuo Ngai, nĩ ũmarutaga kuo Baba witũ, nĩ ũmarutaga kuo Ngai. Thengio Ngai. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũu mabarabara-inĩ Ngai witũ, mĩtaro-inĩ Baba witũ. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa macemaga kũrĩa kwarĩkia kwenderio nĩgetha magokĩra. Thengio rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio nĩ kũmokĩria. Thengio nĩ ũndũ ona ithuĩ tũkomete itanda-inĩ njega no twarahũrire. Thengio rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia Ngai, nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, nĩ ndauga nĩ wega. Kũrĩ matokĩrĩte nĩ tondũ mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura, mena ruo rwa mwĩrĩ Baba witũ, ĩtĩkĩra kũmarahũra onao, ĩtĩkĩra kũmarahũra onao. Matirĩ wa kũmeta Ngai, no mũgambo waku tu ũngĩmarahũra. Ingĩra kuo Baba witũ, na nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, na nĩgetha mokĩre kũu makomete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Baba witũ. Thengio Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarario. Thengio ona nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twaririe mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũkinyanĩirie wendi wa ngoro citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩrĩgai-inĩ mũthenya wa Kiumia
ni umenyereire mundu rita riake Ngai ni utumenyereire ni tuthiete na ngari thondeketwo na ugi wa andu no gatugitira Mwathani ni tuthiete mihango-ini mingi no gatugitira ritwa riaku rirogocwo. Thank you Baba witu, thank you na ni undu wa kigongona giki Ngai, ni undu ni tukorire kihinguritwo murango. Thank you ni gutikigitira, thank you ni gukigitira kina riri waku Ngai. Thank you ni gukigitira, thank you ni gukigitira, thank you ni gukigitira Baba witu. Thank you uko ni kuo tukaga tuhumite, uko ni kuo tukaga turituhirwo tugetikia twatonya thina ni wathira na ni uthiraga tondu ni urekagiriria hinya waku kuo. Ritwa riaku rirogocwo. Amukira ngatho, amukira ngatho, amukira ngatho, amukira ngatho gutuhingurira kigongona. Amukira ngatho Baba witu gutuhingurira kigongona. Amukira ngatho, amukira ngatho, amukira ngatho Baba witu, amukira ngatho, amukira ngatho Baba, amukira ngatho. Oi Baba witu, thank you, thank you ni gutwenjera githima, thank you ni gutwenjera githima. Umwe witu akakerikia kuo akauma honete mangu, uria wauma akerikia kuo akauma honetie mangu. Tuthererie githima giki Ngai, tuthererie Baba witu githima giki nigetha tuoka kuo Baba twarika kuo Baba witu tukahona, Baba witu tukanyamaruka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugemerie kigongona giki, tugemerie ni tondu niwe wina hinya. Thank you ni tondu ni utuhete ndungata kuo Jehova Ngai. Itureithagia Baba witu, tutengeraga ni tumageithagia na moko maitu, tukaigua ni twaiganira Baba witu una tutaritie ni tukaga tukamageithia tukauga twamatigira miigo itu na ngoro citu una tutekumera Baba witu. Ria twamatigira ri ndukimahuthagiria Baba witu, ndukimaheage hinya Baba witu. Ni tutianoka turituhirwo twamageithia na moko ri ona twaremwo ni kwaria ri tukauga ni twatiga hau Baba witu, twatiga ri tukimaheage hinya ni tondu wi mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maheage hinya maria mangi magurarie meheragirie. Oi Baba witu, ni tondu turehaga maritu, turehaga maritu kungitwanorura tugetwara ithuĩ enyewe no kwarituha tugoka tukamatigira. Ngai witu, maheage hinya ni tondu wi mwihokeku, maheage hinya ni tondu wi mwihokeku. Matumagire jeshi ciaku cia kumanyitagira mea mangikinya kugwa makamatirĩrĩra Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni undu wa ndungata ici ndaciga mbere yaku aria nene muno una aria manyihite muno Ngai. Ithuĩ twatwĩrire watutua arĩithi Baba witu, na ithuĩ ndũcokete ũkamũra mwaitu Ngai witu. Ithuĩ tio tukoraga. Maririkane, maririkane no marĩithagie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maririkane no marĩithagie ni tondu wi mwihokeku. Maririkane no marĩithagie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaiga ndungata yaku John Githiri moko-ini maku, mũrĩithagie no mũmenyagĩrĩre. Ni maritwa maingĩ etĩtwo magarũre matuĩke kĩrathimo kũrĩ we Baba witu, kũrĩa angĩthinĩkania gwe mũnyitagĩrĩria gokĩra thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tacũthĩrĩria maitho maria maingĩraga na kigongona kĩrĩa ona angĩ mategete matu ma TV-inĩ Ngai witu na thimũ-inĩ nigetha magaĩre kĩndũ. Ũngĩkĩmũrekereria nĩkĩ Ngai? Ũngĩmũrekereria nĩkĩ? Angĩkwĩhia rĩ mũrekere Ngai. Tũiguĩre tha kũrĩa tũrĩraga tũkĩmũnyitĩrĩra. Oi mũiguĩre tha Ngai, mũtire Ngai witu nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũnyitĩrĩra nĩ tondũ nowe ũngĩhota, gũtirĩ na ũngĩ Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha gĩthima gĩkĩ Ngai witũ gĩtheagio nĩwe hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kanuna Pastor Njoki, Pastor Lucy Njoki mwathani witũ, tũrotagwo nĩ ndungata wake ũyũ nĩwe ehokeirwo kĩgongona gĩkĩ Ngai. Oi mũhe hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ mũndũ wa nja na no mũhũthũ Ngai. Ndĩrĩrĩ Ngai witũ, we wĩna hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ mega igũrũ rĩake. Mũhe ũũgĩ wa kũrĩithia Ngai, mũhe hinya wa kũrĩithia Ngai, mũhe ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia mbũri ciaku ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha gũtikanagio na ĩmwe kũra yume rũũru-inĩ ĩkiugaga nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya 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 wa kuma gwaku matu-inĩ Ngai wakwa, mwathi wakwa, ndaneana acirika akĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai. Athuri atumia, anake na airĩtu ona ciana nini Ngai, nacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai. Maririkane o mũndũ rita rĩake Jehova Ngai. Mahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩhe, mahe hinya ũrĩa umanaga na kũrĩhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona gũkwenda na gũgũtĩĩa Ngai witũ. Reke twendane mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai, nĩgetha tũtorie Shaitani na ũũgĩ wake wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio ona nĩ ũndũ wa arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ arĩa marangagĩra ũtukũ, kũrĩ arĩa maikaragia mwathani magĩtheragia hĩndĩ ciothe, kũrĩ maikaraga me maitho a kĩgongona Ngai witũ. Ndamaneana kũrĩ we Jehova, maririkane no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marathime no kamarutaga, nĩwe mũrutani ũrĩa mwega, nĩwe maikaragia thĩ ũkamatara no kamarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha magaikara magwĩtigĩrĩte na makaruta wĩra waku magwĩtigĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa moyaga mĩtambo gũkũ Ngai witũ, arĩa mahũthagĩra macini ici ciothe Jehova Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku, maririkane no meke maũndũ mega. Ndaiga ona kĩgoco gitũ moko-inĩ maku Ngai witũ, arĩa matũgocagĩra tũgakena Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku, maririkane mahe mĩgambo mĩega, matherie mĩmero yao mainage na nĩgetha tũgakena, nĩ tũthikagĩrĩrie na nĩgetha matũkũithia na ithuĩ tũgacanjamũka Ngai witũ. Maririkane mongerere hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega, na nĩ wega-inĩ waku Ngai witũ nĩ wa mũrũguo Jesu mwonokia witũ ndakũhoya. Amen, amen, amen. Arĩa mena hinya nĩ arĩa mena wĩtĩkio, nĩo mekũrũa mbara ĩno. Ona niĩ nĩ ngũigua ngĩtonga tuĩke mũthigari, nginyagĩre arĩa marĩ mbere. Nĩ njohwo mathaita ngarũe mbara, ndarũa ndahota ngaheo taji. Thũ citũ no imenye irai andũ nake hinya mũtorie thũ Saitani. Nĩ njohwo mathaita ngarũe mbara, ndarũa ndahota ngaheo taji.
thũ citũ no imenye irai andũ othe ndĩ wa ngerewani wa Jehova. O rĩngĩ ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ tuoka mbere yaku Ngai kĩroko kĩega watwĩhokera kĩheo kĩa muoyo ũgatwĩhokera ũgima mwega wa mwĩrĩ toka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mahoya ũhoetwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyithĩtie gwaku gũtirĩ dustbin ya gũikia mahoya marĩa atheru. Twĩna gwĩtĩkia kũnene mũthamaki marĩa worio nĩ ndungata ciaku nĩ ũgĩta kũigua na kũmahingia. Ndoka mũthamaki ndĩ ndungata mũrega Iburahĩmu ngĩhoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe Ngai, ngĩmenyaga kũrĩ Ngai ũtheranagia na nĩ kũrĩ Ngai wohoranaga. Ndagũcokeria ngatho ngĩturanĩra hamwe na ndungata mũhĩrĩga wa Sara ngiuga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa metekagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na thĩinĩ wake Jesũ maũndũ mothe nĩ matuĩkaga ma kũhotekeka. Ndagũcokeria ngatho ngĩkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, mwe mwĩyoneri woneire kĩgongona gĩkĩ mũthamaki nĩ twagũcokeria ngatho. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa platform ya kĩgongona gĩkĩ Baba, nĩ tondũ nĩ tuonaga kamweke na tũkona handũ ha gũka kwĩrutĩrwo na handũ ha gũka kwĩyaria. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ mũthamaki wĩyenjeire, naguo roho mũru ũngĩũka ũcemete kana wĩhananĩtie wa kunjuga maĩ Baba, ũngĩkĩwona mũthamaki nĩ kaba ũkĩũhithe kana ũtwehererie Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maĩ ma gĩthima gĩkĩ, rĩrĩa twoka tũnyokanĩte mũthamaki twanyua nĩ tũtuĩkaga kũnyotoka. Twoka tũrĩ arwaru mũthamaki twanyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ nĩ tũtuĩkaga kũhona. Ũndũ ũcio nĩ tũkũrangĩra gĩthima twĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gĩtikagĩe ũrĩa mũru angĩũka kunjuga maĩ ma gĩthima gĩkĩ. Tũteithie gũtungata na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩgetha ciugo iria tũrĩaragia mũthamaki igakorwo ciumanĩte na kũrwe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũcokete na thutha, tũgakuona na gĩkĩro kĩariĩ na kĩriku ũkĩrũĩrĩra kĩgongona na ũkĩrũĩrĩra ndungata ciaku. Thengio nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara wa kũgegania Jehova Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega mũthamaki wĩ riri, tũkĩhoya maũndũ marĩa mothe tũngĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ndũkanareke tũgeka maũndũ ma mũtugo mũthamaki wĩ riri. Twagũcokeria ngatho tũgĩtĩkia nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ rĩo ũrathire nĩ watũtigĩire roho mũtheru arĩ we mũtũteithia. Ũcio nĩwe tũnyitĩtie ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, maũndũ marĩa mothe tũngĩka twĩke marĩa maimanĩte na kũrwe. Twagũcokeria ngatho twagũtĩa mũno makĩria Baba, tũkiuga wĩ Ngai, Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega, Ngai wĩtagwo na akaigua, Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Thengio nĩ kũrũĩra ndungata yaku mũthamaki wĩ riri. Thengio nĩ kũrũĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku Baba. Thengio nĩ kũrũĩra athuri, atumia, anake na airĩtu, atungatĩri othe mũthamaki twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Twetia ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku mũthamaki rĩrĩa megũtũrĩithia, ona rĩrĩa megũtũtungata mũthamaki ũkarekaga matongoragio nĩ ũmenyi waku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Baba, ndũrĩ ũratũtiga na tũtietereire ũgatũtiga mũthamaki, na ithuĩ nĩ matua mega tũtuĩte ha gũtũra nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũthingatĩte kĩrĩra gĩaku na tũthingatĩte nginyo-inĩ ciaku mũthamaki, kũrĩa tũngĩthiĩ tũkuma nja ya kĩgongona gĩaku kana nja wa kiugo gĩaku Ngai, ũgatũcokagĩrĩria wendo twendete mũno na ũihũirwo nĩ tha nyingĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho tũgĩkũne mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũgĩkwĩra thamaka, thamaka Jesũ thamaka. Rĩu gwĩ kĩroko mũthamaki thamaka, gwakinya mĩaraho thamaka, ona tũgĩthiĩ kũrĩkia kĩgongona mũthamaki ũkorwo ũrĩ o Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe me mbere itũ Baba. Twagũtĩa nĩ tondũ wa ũrutani wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ gũtũkenia ũtũkenagia mũthamaki na ũgatũkũria. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho twĩna ũira mũiganu atĩ nĩ kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Twanakorwo tũrĩ ũkombo-inĩ wa mĩtugo mũthamaki wĩ riri, twanakorwo tũrĩ ũkombo-inĩ wa maũndũ matiganĩte mũthamaki, no nĩ ngũgũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ nĩ tondũ rĩrĩa wokire Baba nĩ gũtũruta watũrutire nginyo-inĩ ciaku mũthamaki wĩ riri, nĩ gũthiĩ wathire ũtuonereirie mũthamaki makinya ma ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũndũ ũcio nĩkĩo kanua gaitũ gatangĩtiga kuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Gĩtũrathime na ũtwĩke wega mũthamaki wĩ riri, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũrathimwo na gwĩtĩkĩrĩka harũwe mũthamaki. Igongona rĩrĩa tũkũruta mbere yaku mũthamaki wĩ riri rĩatuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki, ngumo cira ũgũcokerera, namo maũndũ mothe magĩrĩra Baba tũkuga ngumo cira ũgũcokerera. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka harũwe mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩona kameni thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki wĩ riri, na tondũ nĩwe gũthambia na gũtheria mũthamaki tũthambie.
ungiona ngoro tizo cirĩ na ũhinga mũthamaki kana wara babari gĩtuĩke wa gũtũmenyithia nĩgetha twĩtaũkwo nĩgetha tũmenye kũrĩa tũrathiĩ nĩ tondũ kanua gaitũ no karute wĩira mũthamaki wĩ riri no ngoro citũ tiguo ihana mũthamaki wo thuthuragia ngoro thuthuria ngoro cia mũndũ o mothe Ngai thuthuria ngoro cia thuri atumia anake na airĩtu mũthamaki wĩ riri na wekana ũguo mũthamaki baba magongona marĩa mothe tũngĩruta gwakorwo hatirĩ na ũhinga rĩ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka nayo gĩte gũtũrathima twagũcokeria ngatho tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega twĩtĩkĩtie nĩ gũtwara hamwe na ithuĩ Ngai wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho amen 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 igawari mana wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya wĩ mũndũĩrĩri o rĩngĩ Mwathani nĩ gũgũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo Mwathani inyuĩ twahũrĩte na hinya waku na wega waku twiga nĩ thengio Ngai nĩ thengio kĩgongona kĩriri nĩ thengio Ngai kuma rĩrĩa mwaka wambirie Mwathani nginya haha tũkinyĩte Mwathani wĩ Ebeneza gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe tũkuga wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai nĩ thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha Mwathani nĩ tuonete andũ aingĩ tũĩ Mwathani mathiĩte magatũtiga Mwathani nĩ tuonete andũ aingĩ tũĩ Mwathani me mathibitarĩ-inĩ Mwathani nĩ thengio ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai thengio Ngai nĩ gũkorwo wa mwana witũ Mwathani ndarikana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai ririkana Archbishop John Gĩthirĩ Ngai maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera mwaka ũyũ Mwathani nĩ thengio Ngai tondũ nĩtwĩkĩte wa kũmũhũmũra Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai thiĩ na mbere na kũmuongerera hinya Ngai thiĩ na mbere na kũmũhocanĩra Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai nĩ atũkenagia Mwathani kiugo gĩake nĩ gĩtũteithagia Mwathani nĩ tuohoragwo Mwathani ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai ndaririkana ona Pastor Lucy Ngai ndaririkana ndagĩka ĩrĩa akoragwo agĩtũtungata Mwathani itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai twĩka wa kũmũrathima no twĩka wa kũmuonekanĩra Ngai ona atungatĩri angĩ makoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai twĩka wa gũtuonekanĩra Ngai ririkana athuri a kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai ririkana atumia a kĩgongona gĩa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai ririkana anake na airĩtu ona ciana cia tũirĩtu na ciana cia tũhĩĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ona arĩa marutaga wĩra gũkũ Mwathani twĩka wa kũmonekanĩra Ngai ndamakabithia na thakame ya gatũrũme Ngai nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa riri Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe nĩtuonete maũndũ maingĩ makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya Ngai no Mwathani ũgatũkorwo tũrĩ matigari Mwathani ngumo na ũgociro gũcokerera Ngai nĩ thengio Ngai nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩona Ngai maũka mahĩtũkĩte Mwathani no tũgakorwo twĩna hinya Ngai na tũgakorwo twĩna ũhotani Ngai gũtirĩ ona ũmwe ũkoretwo akĩhonete thĩna Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera ndaririkana family ĩrĩa tũciaranĩirwo nao Ngai ndaririkana brother ciakwa Ngai ndarikana sisters ciakwa Ngai ndarikana nginya ciana citũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twĩkĩte wa gũtũhotanĩra Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera ndingĩona arĩ ũndũ wa kawaida Mwathani gũkorwo njikarĩte haha Mwathani ngiuga rĩĩtwa rĩaku rĩrogathwo Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio Ngai nĩ kũndũ amatigari Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngumo na ũgocirwo gũcokerera, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ kĩgongona kĩriri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndũnganĩte na maũndũ maingĩ oronani mwaka ũyũ Ngai, na nginya harĩa nginyĩte Mwathani we Ebeneza nĩ ũhotanĩire hamwe na ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndingĩona arĩ ũndũ wa kawaida Ngai, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa, ũgatũhe gĩa kũnyua, ũgatũhe gĩa kũrĩha nyũmba, ũgatũhe nguo ya magarũra merĩ, ũgatũhe school fees. Ngumo na ũgocirwo gũcokerera, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ona marĩa matigarĩte Mwathani tuĩke wa gũtũhotanĩra Ngai, ona athuri a kĩgongona gĩkĩ rĩ tuĩke wa kũmonekanĩra, atumia kĩgongona gĩkĩ rĩ, airĩtu na anake rĩ tuĩke wa kũmonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. O kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie nĩ atuĩke kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ndahoya na macio manini nyemegana na marĩa itanakũhoya nĩ gũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twara twacokia ngatho. Amen, amen. Awa mwega na mũtugi na mũigua tha, tũgĩgũtĩĩa mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũgĩgũkumia na tũgĩkũnenehia na tũgĩkwambararia tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wega waku Jehova, nĩ ũtugi waku na nĩ tha ciaku itũkinyithĩtie haha Mwathani. Ti kwagĩrĩra gwitũ kana hinya kana ũhoti witũ Baba, no tu nĩ wendo waku Baba tu ũrĩa ũkoragwo twendete naguo Mwathani. Jehova rimakaya ribasikiri birama, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga Mũrungu mwene hinya wothe. Jehova wĩ Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ mothe Baba. Nĩ tuonete ũhotani waku Ngai Jehova, nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra na ũhotani waku wa mwanya na wa magegania Baba. Ti ũndũ wa kawaida Baba, no ũndũ tu no tha ciaku Jehova. Nĩ tha ciaku Ngai ũtũkinyagĩrĩria mũthenya Mwathani. Ti hinya kana ũhoti witũ mũrĩithi mwega Ngai witũ, twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru, twambararia na twanenehia rĩĩtwa rĩaku, tũkiuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Nĩ ũtũhonoketie maũndũ-inĩ maingĩ na maritũ Baba, nĩ ũtũhotanĩire mbara nyingĩ Baba, nĩ ũrũĩrĩire wĩra ũyũ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũhonoketie ndungata yaku Jehova rimae kandarebo. Ngai nĩ wĩtha, wĩ Ngai wĩtha, rabi rikaya ribasikiribae, wĩ Ngai ũtahotagwo Mwathani. Wĩhokeku waku Jehova nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ rimae kanderebo risaya oribaya. Ngai wakwa wĩ Ngai ũgũtũũra ũrĩ Ngai na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke Baba. Kĩgongona gĩaku kĩ wĩra-inĩ waku Ngai, ũhotani waku wĩ igũrũ rĩa andũ aku. Ndũrĩ hĩndĩ ũkũhotwo Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mũtũũria Jehova, wega waku Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire Mwathani. Tuonete hinya na ũtũũrania waku Ngai, nĩ tuonete ũkĩrũĩrĩra andũ aku Ngai, nĩ tuonete ũgĩka maũndũ manene na ma kũgegania Mwathani. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũhonokanio nĩ waku, gũtũũria nĩ watũũragia andũ aku Ngai. Nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jehova nĩ ũhonoketie kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũrũĩrĩire kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Jehova ũrĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio Mwathani. Nĩ twakũhoya na twagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo,
tũrĩ ũhotanĩire wĩra ũyũ waku Mũrungu mwene hinya wothe, ũkĩhonokia andũ aku nĩguo matikae kũra na matikae gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtarĩ mĩagĩrĩru. Ngai wakwa wĩgocithie kũhetũkĩra wĩra ũyũ na kũhetũkĩra ũtungata ũyũ Mwathani. Ũhonokanio umanaga na kũrĩ we Baba, gũtirĩ ũhonokio ũkĩrĩte waku Mwathani. We nĩwe ũtũũragia kĩrĩa ũthurĩte na ũkamũra Baba. We nĩwe ũnyitagĩrĩra andũ arĩa marĩ aku na arĩa marĩ mwena waku Jehova. Nĩtwagũthaitha na twakũhoya Baba, ĩtĩkĩra gũtũũra ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na ndungata ĩno yaku wamũrĩire kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũhonokanio waku reke ũtũũre ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku Mwathani. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru Jehova, ũromatunyũkithia kũrĩa manyitĩtwo mĩgwate. Ũrorũa na arĩa mararũa na wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Mũrungu mwene thayũ. Ngai ndũkareke arĩa marĩ ũũru na wĩra ũyũ Mwathani maige atĩ nĩ matwaranĩtie Baba, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Baba rĩ, arĩrĩria wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Jehova. Ugĩte wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa wendaga ũthiĩ na kũrĩa wendaga ũkinyie kiugo gĩaku Mwathani. Tũrĩ mahinda-inĩ maya tũrĩ nĩ mahinda marĩ na ũritũ mũingĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku na ũtungata waku Mwathani. Andũ aingĩ marenda kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua no ti ũrĩa marenda kuuga Mwathani. Jehova, arĩrĩria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na nĩ gĩkwaria ũrĩa wendete kwario na ũrĩa wendete kugwo Mwathani. Ndungata ĩrĩa ũthurĩte na ũkamũrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra Baba. Arĩa mararũa nake Mwathani, rũa nao nĩ tondũ nĩ thũ ciaku na nĩ thũ cia wĩra waku na ũtungata waku Mwathani. Ndungata yaku Bishop John Gĩthire nĩ egũtũũra nĩ tondũ waku Ngai. Nĩ egũtũũra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwĩhokeire Mwathani. Jehova, mũtũũrie wega-inĩ waku Ngai. Mũrũagĩrĩre mũthenya na ũtukũ Baba. Mũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũũrania waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake Baba. Mũhithe o hitho-inĩ waku o rungu rwa mathagu-inĩ maku harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Araika aku marotwaranaga hamwe na ndungata yaku Baba. Rikaya ribasikiribira maya. Ngai wakwa nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa maũndũ mothe ũtwĩkĩire Baba. Ũhonio waku nĩ tuonete ũgĩtũhonia kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ tuonete ũgĩtũrathima Jehova kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ tuonete ũgĩtuohora cioho-inĩ Baba. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuuga nĩ wega Baba. Nĩ twaiga nĩ wega Mwathani. Nĩ twaiga nĩ wega Jehova. Rikandere bora masikiribira makaya. Ngai wakwa wĩrũĩrĩre Baba. Hotathia andũ aku Jehova kwambara rĩtwa rĩaku na gũkũgoca na gũgũtĩithia we wiki Mwathani. Arĩa marĩ aku nĩ ũmoĩ na nĩ ũmathurĩte na ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani. Ũtungata ũyũ nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ waku Ngai. Ũtungata ũyũ nĩ ũkũrũgama nĩ tondũ waku Mwathani. Gũtirĩ mũndũ wĩna hinya ũkĩrĩte waku Mwathani. Hinya wothe umanaga na kũrĩ we na ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku Baba. Ithuĩ tũrĩ andũ na tũmbĩtwo na mũhianĩre waku Ngai. Jehova, nĩ ũĩ maũndũ maitũ, nĩ ũĩ meciria maitũ na ngoro citũ Baba. Rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũkũigua maũndũ matagĩrĩire Baba rĩ, tũteithagia gwĩtaũkwo na kwĩmenya Mwathani. Tũtigage gũtuanagĩra cira ũrĩa gũtabatiĩ na ũrĩa gũtagĩrĩire Baba. Ithe tiwe mũtuanĩri wa cira Jehova, nĩ tũtuĩrĩire ndungata ciaku cira Mwathani. Woi Baba rĩ,
agetago tuiguirira tha Mwathani kuria twaritie uria gutagireire Baba turekere Mwathani kuria tugite uria gutabatie kugwo reke Mwathani tha ciaku ige iguru ritu Ngai witũ Mwathani witũ we ũhonokio witũ we nĩwe ũtũragia andũ aku we nĩwe ũhonokagia andũ aku we nĩwe wamũraga andũ aku na kĩrĩa ũthurĩte no kamũra nĩ gĩaku gĩtingĩrumĩka Baba gĩtingĩrumĩka Mwathani kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrathime ũtungata ũyũ nĩ mũrathime gũtirĩ mũndũ ũkũrumwo ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Ngai Jehova arĩrĩria kĩgongona gĩkĩ na ndungata yaku Bishop John Gĩthire Ngai arĩrĩria wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani ndungata yaku nĩ nyagithĩtio hinya Mwathani nĩ arĩa hakuhĩ nake Baba Ngai gĩtara kũmũrũĩrĩra na kũmũhotanĩra Baba ĩtĩkĩra kũmũrũĩrĩra na kũmũhotanĩra Mwathani arĩa mararũa na kiugo gĩaku Ngai nĩ moĩ nĩwe mararũa nawe Baba na githĩ tiwe mwene hinya wothe na githĩ tiwe mwene indo ciothe githĩ tiwe mũmbi wa igũrũ na thĩ na githĩ tiwe Ngai wao Jehova rikaya ribasikiribira maya Ngai we Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ we Ngai mĩciĩ-inĩ itũ na bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani rĩtwa rĩaku itheru rĩrambarara mũno Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩrotũgĩra mũno Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na twacokia ngatho tũigane wega Baba pokea sifa pokea utukufu amen amen Kei tuwe moko maitũ na igũrũ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku nĩ wega nĩ arĩa twĩnao kĩgongona-inĩ nĩ wega nĩ arĩa maratwĩrorera o mũndũ ekĩrĩa arũgamia mbere-inĩ yaku ũroigua no ũrore moko maya mambararĩtio na igũrũ kũrĩ we ũrohingia nĩ tondũ wĩ Ngai ndũrĩanagĩra ng'ũrũ Mwathani na ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ũhotithagia mũndũ o kĩrĩa kĩmwagĩrĩire Mwathani wacoka thito-inĩ yaku ũrutaga o kĩrĩa kĩagĩrĩire Mwathani ndagũthaitha ta ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mwega nyita o kĩrĩa kĩringaine na ũrĩa woete guoko gwake na igũrũ ndagũthaitha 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 thito yaku ndĩagĩte Ngai wa ngai ciothe reke ũnyitithie o mũndũ kĩrĩa endete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 ndungata cia Ngai amũrathime mũno makĩria ndingĩhingĩrĩria gĩkeno gĩakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kuona ndungata cia atumia marokete tene nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthire ona ndingĩhingĩrĩria gĩkeno gĩakwa nĩ kuona athuri makinyĩte rũcinĩ rwa tene nginya ciana nigetha tuthathaie Ngai na tumuigue na tumuone tumwende makĩria ona tumumenye makĩria na kwoguo Ngai amũrathime mũno makĩria
na wothe watungata na wothe utanatungata ne thiini wa nyumba ya Ngai, Ngai amuhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya ndungata cia Ngai twĩrutĩre indo citũ, nĩ twĩranaga wega, nĩ tũgĩaga karĩko atĩ nĩgetha mũgambo ũyũ ũgũkinyĩre wĩ hau ũrĩ nĩ ũrabatara ũndũ kuma kũrĩ we. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩa kũruta mĩhothi itũ, icunjĩ citũ cia 10 arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha tũrehe ithandũkũ-inĩ, arĩa twĩ hau haraihu nĩ tũkwandĩkĩrwo namba cia paybill, nĩ tũkwandĩkĩrwo namba cia thimũ cia kanitha, na kĩheo gĩaku kĩamũkĩrĩtwo na ngatho gĩkaruta wĩra mwega. Mũgambo ũrĩa ũragũkinyĩrĩra ũgagũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa wĩrutanĩria waku. Ngai akũrathime mũno. Ngetĩkia nĩ wahingĩrio kwĩrirĩria kwa ngoro yaku, nĩ tondũ mahoya marĩa mothe tũhoyaga ti ma tũhũ. Mahoya mothe marĩa ũhoyaga ti ma tũhũ, na gũtirĩ dustbin ya mahoya. Mahoya Ngai nĩ atũmaga makinyanĩre nĩ tondũ wa wega wake. Kei tũcokie ngatho. Ngai twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega. Indo iria irathiĩ na mbere na kũrutwo nĩ andũ aku Mwathani no cia gũtũma wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere mũthamaki mwega. Cirathime ikiuma mĩhuko-inĩ yao, irathime imoko-inĩ mao, maciarithĩrie maita igana kwa igana, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci igũcokerere. Na tondũ nĩ tũkuonete kũhĩtũkĩra indo iria tũkũrutagĩra Mwathani, nĩ itwaragĩrĩria mahinda marĩa mabatarania indo ici rwarĩrĩria andũ aku mũthĩnjĩri mwega, matikanarĩre kana macae nĩ kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ona gĩa gũtuga wĩra waku Mwathani. Ũromaramĩria mĩhaka yao ta Jefethu, kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ, ũtũũre ũgocagwo na wambararagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ gũtũthikĩrĩria na gũkĩraga tene, ũkahingũrĩra TV, athuri arĩa akũrũ, cũcũ arĩa akũrũ, tũnyitanagĩra mahoya na inyuĩ, na twanyitanĩra mahoya na inyuĩ nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai kũhĩtũkĩra mahoya manyu. Wĩra ũyũ nĩ ũkinyĩte hau ũkinyĩte. Ngai amũrathime mũno makĩria, ndakareke mwage gĩa kũrĩa, mĩĩrĩ yanyu yagĩrĩrwo mwĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ mũgĩe naguo. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thaa o ta icio mũthenya wa Kiumia, na ndirariganĩrwo nĩ gũkũririkania mahoya ma Friday mweri 5 mweri wa 12. O mweri nĩ tũkoragwo na mahoya ma monthly prayers Friday ya mbere, na tũkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, tũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, na ihinda rĩrĩ nĩ gũka kwararamĩrio ũrathi wa mwaka wa 2026 na kũgoca Ngai. Kwoguo karibu sana, ũka ĩtĩra mũrata, na gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ũgĩũka thĩinĩ wa Jatha-inĩ umĩte na mwena wa Nairobi, ũkuoya ngari ikoige Gĩthũrai 45, ucoke woe ngari ingĩ tuk kana Nissan, ũciĩre ũrenda gũka Jatha-inĩ, megũkũrehe haha kanitha-inĩ. Umĩte na mĩena ya Mũrang'a ũngĩgerera ũgũcuka hau Gĩthũrai, na nĩ kũrĩ angĩ mageraga moimĩte na gũkũ mĩena ya Rũirũ, ũhĩtũke Kahawa West, ũke ũhĩtũke 44, ũke uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũgũkora arata aitũ a bodaboda nĩ megũkũrehe nginya kanitha-inĩ. Na umĩte mĩena ya rũgongo, Gĩkũyũ, Kĩambu, Rĩmuru, Naikuru na nakũu guothe, ũgũka ũhaimbe ngari ya Matara, ũke uge ũigĩrwo Ngomongo, ũhĩtũke Marũrũi, ũke Ngomongo. Wacuka hau ũgũkorwo arata aitũ
na nimegũkwamũkĩra wega makũrehe o kanitha-inĩ. Ngai akũrathime. Wĩ mũtungatĩri na wĩna hau, nĩ ũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ ũrĩtwo nĩ hinya. Ũka tũgwatanĩre kĩrĩa kĩorire na kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ itono, ũka warahũrĩrwo ũtungata waku, umagare na Ngai ũgatungate Ngai. Koguo ndungata cia Ngai nyuothe, ma pastors, ma reverend, karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maya, na gũka gwaku nĩ gũgakenerwo mũno. Ngai amũrathime. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kwaherini. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio
mwarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yuka itũrũthie akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera